nake no ndiamenyaga riri ari wa hure itago hure imwe ni hure citagwo hure igiri kana hure ngi ari ngi no ni ndiambite kumenya ari ngi tondu ni ndamkorire mwanake kanitha-ini. He was a keyboardist. Riu ndieciragia ona no akorwo maundu-ini mau but ndingioka ko connect dots baadaye ri ni marenda Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyita geni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ndirakorire wanyona street-ini onjoere guoko na unjire ni kuka chonjo kama jonjo. Tugacokia gatho cia mwanya kuri Dama Mobile Spares. Ino niyo kambuni ire ikoretwo iturugamiriire kwa ihinda riraihu. Aya niyo marakwenderia spares ciothe cia thimu na iko kiri fundiri no kuhenyuka nduka-ini ciao wiko hinirenda motherboard, screen kana thimu yaku ina gathina ina mouthpiece, earpiece hihi ikire thuku kana ga spare gothe karia hihi gakorwo gakihuthika haria thimu-ini no uhenyuke kuria kwa Dama na ndaikwira wa mahurira namba ino ikiri haha we ukiri kuraihu ni magwikira kindu gitagwo delivery ni mekaga delivery kana hihi ukihenyuke kuria thini wa nduka cio mwena wa CBD na waigira mwena wa Ruiru makiri okuo kore mundu witwo Boni na Atakusot. Na muthenya o muthi tuna rugano rwa mwanya makiria rwa mwiritu urakiona haha ni nyarari thaka ni ngwiraga ndakwehera nyarari guku ndigagira ndakwira ithakarite ikahana nyanya iganjo ikiri njurire no mbere ndatumugeithie tukimenya gitagwo atia na akiumite mwena uriku uhoro waku mwega biu ni ngomba ngeithie mwiroreri wi mwega mwiroreri wa Kuroria TV ni njitagwo Mercy Triple na ni ndimugeneire guku gwa Kuroria TV niguo tumenyane makiria Mercy Triple weta Mercy Triple niki ni ndi muini ni nyinite nyimbo cia kugoca mwathani na no ngwenderea kuina na riu tondu kiri nyarari thaka ri na ndina kiigwa akigweta ni ndi nyina wa uria ta riu ni wanyu no uguo njua nditha wa Kamau no ndagiukite no gitwire hihi wewe nyinao ni thaici kwa thaici ndituikite nyina wa ng'ania no ihinda ni rigakinya no ni ngikoretwo nyina wa ng'ania no ni tondu ndanakorwo ugati ebukati kidogo ndanakorwo ngienda gutuika ki ndanahika nie ni no ihinda ritiakinyirira gutuika nyina wa ng'ania no maundu macio mothe Ngai ari na gitumi niki itakorirwo nyina wa ng'ania ni tutariria atiriri tondu ndirigu hena karugano kiri nako ga kihiko giaku atire niki gwathire na mbere kana niki giatumire ukorwo utari na utatuikite nyina ng'ania ugituika mundu wa ng'ania Kuroria ni ngugucokia thutha hanini nie kuma ndarikia form 4 ri ni ndathire tauni etagwo Eldoret kuu nikuo ndahacurire riakwa ria mbere ngetha wira mukawa-ini twina mutumia fulani etagwo Mama Sami Ngai amurathime muno cio niwe wanjetheire wira kuu na ngituika wa kuona wira na ngikaranga na tugikinya handu kanda agiuka he kanda yokire yari customer wakwa wa ku hoteli iyo riu ni okire tukimenyana makiria riu nginya tugikinya handu tugicenjania namba na kanda yokaga kuria hoteli iyo ni yokaga kuria hoteli iyo koguo yokaga ikona kairitu egaikiria maitho ni agoka anyona agakena tugikinya handu tugicenjania namba ngikimune yakwa nake kine yake riu ni twakinyire handu nginya tukiendana na ngikihika ndanahika na kihiko kiu gitiarastire for long tondu giikarire after mieri 2 haya nguria tiriri kande no iroka ri iroka ha mukawa-ini ri intentions cio ni wamenyete hihi gwika undu irenda okay ndiamenyete no ndeciritie okite mundu serious muno no ndeciritie eguka arenda mucii kuringana na reni ndamwire twanditire for 1 year riu ngithi kihiko-ini ri ni mundu ndari na hope nake ndona ni mundu twina future nake no uri mundu ria ndanditire mwaka uyu umwe ri tiwe ndakorire kihiko-ini ndakorire mundu toto stranger na mundu uyu ri na ugutwara kwao we ni ukumutwara kwanyu kana ni muguthi process yothe ya kihiko yari official niyo igwitu niyo yaciari akwa nani ni njui yaciari ake ni yari kindu very official niki giatuma uge ati wakori a different person gukira uria wamukorete kana uria mamenyanite for the last 1 year ndakorire a different person tondu warire Kuroria mundu uyu anjire gucenjia within 2 weeks ukona mundu uyu ndaratiga irio hindi ni agutigithia wira tauni haria mukawa no ni ndaira warenda wira wa nie thiage night shift na ngiigua uria arenda thie wira handu hangi muthenya na ngitondu ni ngihikite na ndi mutumia wake ri
ngigithie wira ucio ngigitiga wira ngijetereire oethe wira jetereire oethe wira no ndakiumire kihiko-ini kiu na wira utari woneka ni Wauma kihiko-ini niki na kanda mwagiikara nayo mwaka mugima ni mwendana ni wetikira gutiga wira uria wakirutaga wa mukawa watiga wira niki kana wa mutiga niki haria hakinyire kuria nguga atiriri gutire mutumia ohikaga niguo akauma kihiko-ini giake na gutire mundu ubangaga ati nguikara nginya ihinda rigana ona niguo nyume kihiko-ini mundu aikira kihiko-ini kiu akimenyaga ni forever na kihiko gitiko kia mweri kana thiku igiri niguo weherere ucoke kwanyu koguo nie ndi matua ndatuite na gwikinya nginya ni handu ngukinya matua njohe mirigo yakwa na njoke gwitu ri ti kwenda deadly ni situation ire yani forcire tondu ndi bado kihiko-ini kiu ri it was very toxic tondu thaingi ndaroka nyumba thaingi ndaragutigira kindu gia kuria yani nie ni kahinda karitu ndageragira kururia na ni gwakinyire handu within that time ri ni gwakinyire handu tugikorofishana tondu ndakire gu find out mundu uyu ari na mutumia ungi nja tuge ni nguga mutumia tondu ari mukuru ki miaka hariwe riu hau niho ndamenya through rumors ni ndaiguaga ni ari mwana ena nda yake no nie ni hikire mutumia uyu ena kejari ena mwana wake kana ena nda yake gitirifo riu giki mwe nake gitirifo giki twi nake ni gwakinyira handu ndamuragia muno no agakana no ni gwakinyire ihinda no ta Ngai wendaga amenye ndibati gukorwo ndi hau uguo kihiko-ini kiu ni okire muthenya umwe ni haria ndaikarite ri nake okire haria okire gu park ngari ri ndaigura conversation akimwira ni ndakinya nyumba reke thii ni tukaria rucio ya no tukumwega obvious conversation iyo yari na maundu maingi muno maria matumire nginya amenye ni mutumia uria mararia nake ya na hau ni hokire nyumba ngimuria horo ucio ajuririe gwika atia ngimwira ndaigua conversation yothe after all ajuririe gwika atia ni tondu ni kuruga ndarugaga ri ndore ni ndo niyo yari hakuhi na nie na niyo ndoire ngimunyugutira ari ndo ni nake agiukira ukunyugutira muthuri ndo ni kurakara tondu already nie ri ndina mauchungu maria nie ndaicio ni ndirageria muno gu save kihiko giki no mundu uyu ni tatari ku ona hanini ona ndaraiguithika alafu ni okariu ni etikira kunyonia matharau hatharani riu hau niho marakara gutire mundu koragwo wi perfect riu hau niho ndonire njoe ndo eno ndimuguthe ni marakara matumire njike uguo nake haria uria onire uguo ire ndaguthiro ruhi by the way ruhi ngigwa thi ona ngeria arakarire ndonire ndimu ngigwa thi okay through that process ri nie rucini ndiaiguaga wega rucini rwa the following day tukikoma ndugwika ati ndukuinuka ndukura utuku kana ndukuma kihiko-ini ndiorire na ni mugukoma nake ni urire umwe kwanja na na the following morning ri nie ndiaiguaga wega bado nona ngoretwo in a very toxic marriage bado ndiaiguaga wega ni mundu yani mundu uria wendete piu koguo rucini ndaiguaga uru biu kururia ngimwira atiriri ni ndiraigua wega ni tuthike thibitari ni anjoiria kindwara thibitari na ria twakinyire thibitari ri ndagitari anjirire nie you are even depressed ndiamenyaga ndi into depression riu ni gwakinyire handu ngiadmito thibitari ndiacokire muci muthenya ucio ngiadmito thibitari na ngiikaranga kuu a muda of 1 week tondu mwanake uyu okaga akaria uria arenda handu hahiri ri ngongerero thiku cia kuongerereka nginya ndagitari ndirikanaga anjuririe unajua wewe unafaa kuwa umedischargiwa baada ya tukudischarge na kuongezea siku huko hospitali tondu okaga handu hahonie kironda kiria kana oke ahe hope okaga akaria vile tu anataka nginya ni gwakinyire handu ndirikanaga arutirwo ni mwanake mwenzake thibitari akirorio na hau ndio ni atia meranire tondu riu ona mwanake ucio mari nake ni onaga ndagiriro gukorwo akiario okaga ngarira tondu uria aririe uru ya na no ni gwakinyire Ngai ni mwega ni gwakinyire handu ngiuma nginya thibitari ngi discharge ngithi gwake ndathi ndakorire acenjetie kuburi ria tuhingaga nayo nyumba ngiaria na neighbor wari hau muiritu ucio niwe waheire gwa gukoma mwanake oka hwaini augire anjirire ati ni ngumenya kana ni tukwenderea guikarania nawe nona ndauma thibitari nduhirite wina dawa uranyua nona ndari nie nyona ndari na thanani ngikirara kuu kwa neighbor rucini gugikia kijira na ndutire ni ndutire nginya nguo nja muthenya ucio muthenya wa mathibitari na ngigithi citwara kwa neighbor ngigikara nacio kuu muthenya uyu ngikijira nataka kukuona kwa nyumba ngigicoki mirigo yakwa bado ni ndiraregera kihiko-ini giki ndiretikira nitugutina no ni nyonirio feel red flags feel ni ndirefusi ndafusi issues gukorwo ndinake riu ngigicoka gwake na nyingi kihurira mami thimu ngimwira uria kurathi akinjira ndukiamba guikara kuu wi gibiharirie ni ngugutumira fare
uke wambe uke uhonere guku mwanake ni ndamwirire na akiuga ni sawa we hata ajuririe unataka kwenda kesho ndahuriro thimu akinjira anytime we utaka kwenda kwenyu we enda mami tu ni akindumeire fare ngikihaica ngari rucini ndararire in fact kwene na ndiararire kwa mutumia ucio ndiararire kwa muthuri ucio ndathire kwa mutumia wari hau akinjigwirira thatu akinjita akinjigana nguo ciakwa na mirigo yakwa rucini ruru rungi niguo ndathire gwitu Naikuru ngikora mami anjetereire na riria mami anyonire ni aririre muno tondu uguo tiguo andigite na uguo tiguo ndahanaga ndari muthiru biu yani ndari muthi yani ona thakame ndiari hana yero yani no mami tu andugagira ta muciire nginya ngicokia mwiri wakwa na gwikinya handu gigituika ngigikara gwitu bakainda ka mieri iri mwanake ndeguka arenda tuonanire na kuu niguo njoke mami akiuga gutiki oko ndeguyuka ri hatiri undu ungi ungithie njoke na kuu undu utari mwariririe riu hau niho gwakinyire handu ndirikana kwari time ya corona gutiari go travel from county to county especially goko Nairobi na riu mami witu ni anjirire kwa hinguro Nairobi ri ni uguthi kwa sister yaku ri wethe wagiriru noguo niguo kwa hingurirwo Nairobi gukikara gukihingurwo Nairobi na ngiuka guku Nairobi na hau niho riu ndathire kwa sister yakwa na sister yakwa nyonire nake no kuri ndaririre ndari muthiru piu yani ndahana kindu mata expectaga riu ngikara kwa sister yakwa ngikianjia kuhona bado ndirahona kironda kiria kia mwanake ucio no Ngai ni akindeithia ngianjia kuhirika hora kanitha ndathiaga hau etagwo Deliverance ri hau niho twamenyanire na Pastor Nancy akinjika follow up na hau niho aheaga gibarua kia nyanya ngathi ngahanda nyanya akahe gibarua kia nguo gia kuruga riu uguo niguo ndathire ngi acceptaga situation iria no Pastor Nancy ona akendia ndeumire ndimwirite rugano ruru bado ndiahonete riu ndendaga njarie rugano ruru nake after hirite riu ni ndateithikire muno kwa Pastor Nancy na Ngai amurathime to nie ni anyitiriire hakwa hari tangiahotire gwikiria ni angiririe Ngai amurathime ni njuni kuona video ino Ngai amurathime muno na gwikinya handu o kuu kwa Pastor Nancy nikuo muiretu wake ahingurire nduka ya botiki na ngigithie ngigituka ni nguthi hau kwendia na ngigithie ngikiruta wira ndendagia botiki na kulikuwa bado na gasi riu hau niho ndendagia na kuu ni guguka njamba nihonire riu kironda kiria riu ni guguka njamba ingi riu njamba ino njamba iria nayo ingiithia yakire na mutumia njari ndireka follow up kana ndigugwetha wauma kihiko-ini ni anjethire muno after ndoka guku Nairobi na hindi o riu uranjetha riria honire kironda riu ndaigua no haritu gucoka ni riu kanderia riu ri iragwetha niki irenda mucokanu nake kana hihi aragwetha niki kana mucokie hihi muci uri mwakire naguo mbere enda tucoke ngucokie thutha hanini ni anjeretheire ni ahikirie mama iria iria yari na nda yake na makigia mwana nake na mutumia ucio magikihitania na agithie kwao ari mugithi magithie kwao na kuu uguo kwao na riu hau ri niho endaga ningi ahurire thimu akinjerethera story akinjira njoke no ni haritu muno ni haritu muno harini tondu ni ndonaga ndacoka hau riu no nguire ndiendaga gucoka yani toxic relationship ini ringi kana marriage ini yo ringi na hau niho nda acceptire nginya guthi na mbere na riu hau ndi harakati-ini cia haha ngasi-ini ngurehe haha ngasi-ini ha ndendagia ngasi hau he ndugu ingi nyingi gugiuka guku Nairobi ni town iriku mwihoko hau niho ugucemania na rubaru rungi riu hau niho rubaru rungi ruokire ari customer wakwa bado wa ngasi yani promoting muno na tugikimenyana na tugigicenjania namba na gwikinya handu tugikorwo ndugu-ini no ona no ya mwaka mugima asa ndio ya miaka mugima yari ya kindu 1.5 months riu ni gwikinya handu akitugikiendana nake no ndiamenyaga riri ari wa hure itago hure emwe ni hure citagwo hure igiri kana hure ngi ari ngi no ni ndiambite kumenya ari ngi tondu ni ndamkorire mwanake kanitha-ini he was a keyboardist riu ndieciragia ona no akorwo maundu-ini mau but he ngioka ko connect dots baadaye ri ni mari ndamenyire ti kuigirirwo ni ngi rugamira hau wauga mwanake ucio ari tukumita ari ngi wamenyirie atia na ungikoka kumenya horo uyu wothe ri ni uthuthuria wekire kana what happened mwanake uyu rimwe ri ni hakaga mika ni ari na lip balm nyumba mara mingi ndiramukora na anake nyumba gwake
niĩ ndathiĩ rĩ arokĩra thaa 8 cia ũtukũ akanjĩra na customers njui agathi laptop-inĩ rĩu hatirĩ handũ rĩu niĩ no ndiamũcuku ndaugaga no ũkorwo busy na maũndũ make no his friends nĩ mandehagĩra nginya evidence sometimes makanjĩra mwanake ũyũ nĩ ngĩ no ni itaambĩte kuona rĩ ndiatekire ũndũ ũcio serious no nĩ gwakinyire handũ mwanake ũmwe mũrata wake agĩũka akĩnjĩra ndũraga ngwĩraga nawe ũkarega ndĩrenda gũkũhonokia niĩ ndĩrenda gũkuonia ũyũ mwĩnake nũ anyonirie mbica ya mwanake ũyũ wakwa na ũngĩ me photoshoot mwanake ũyũ wakwa ehakĩte makeup arĩ na lipstick na ainamĩte anyitĩtwo na thutha nĩ mwanake ũyũ ũngĩ mwenzake rĩu ndonire ndarĩ na mũtumia wene nyũmba yani ndandĩtigi mũtumia wene rugamĩra hau time ĩno the mwĩnake rĩ nĩ mũgũkomania nake kũrĩ ũndũ mũgwĩka na hĩndĩ ĩno mũrĩ on this action rĩ ya gũkomania rĩ nĩ arĩ na to behavior funny did you notice something nĩ ndanoticigi tondũ hwaĩ nĩkĩ ndadonaga nĩkĩ kiratha nĩ arume nyũmba yake nĩkĩ kiratha arehumba ta irĩtu nĩkĩ kiratha aranjĩre busy na niĩ ona tũtirĩ handũ twakinyania nake atĩ tũkauga nĩ ndathi gwake gũkoma the whole night but atirĩ ũndũ wahappenire arĩ laptop-inĩ koguo hĩndĩ ĩno yothe mũrathi nake kana mũrona nake nĩ mwakomire nake atirĩ ũndũ tocio wathire na mbere na rĩu ona after mũnyita na mwanake ndonio mbica ĩno rĩ ĩrĩa ndonio nĩ mwanake ũcio mwenzake rĩ mũrata wake rĩ ndamuonia rĩ ndamũrika nĩ ũyũ ũcio nĩ mbica-inĩ na ehakĩte makeup rĩ anjũririe we are in love rĩu we nĩwe ũkwamũra kana nĩ ũgũtũjoin kana nĩ ũgũtuĩka witũ rĩu hau nĩho ndaiguire ndathira hinya ngĩgĩihũra nda maĩ no nĩ ndarĩ na ndonire tu no njehereire tondũ ndingĩahotire atirĩrĩ mũndũ ũyũ mwakorwo in a relationship did you ever happen mwakinyire handũ even like kissing ũti ũndũ mwekire nake hatirĩ ũndũ twekire no gũkisi gwake nĩ agũtum haha na nĩ agĩthiĩ mũrango-inĩ agĩkwĩra bye nĩ agũtum na aende hatirĩ handũ tondũ twakorwo into close contact nake ageragia ũrĩa wothe gwĩka kwa avoid ndamũrie nĩkĩ akanjĩra nĩ nyendete issues nĩ nyendete kũ argue noguo nĩguo twathire nginya ndũgũ ikinya handũ ĩgĩthira aya anake nao ũramakora nyũmba rĩ aya ũkũmakora gwake rĩ nĩkĩ mareka nake kana behaviors nĩ ta irĩkũ niĩ ũmwe nĩwe ndoĩ nĩ wa mũtugo ũcio no ndori mwanake ũyũ wakwa rĩ anjĩraga atĩ nĩ marageria kũmwarĩria mũno acoke mwena ũyũ ũngĩ wa andũ straight no rĩu onake rĩ angĩkorwo mageragia kũmũcenjia rĩ no ũyũ nĩ areka maũndũ ta macio rĩ rĩu hau nĩho ndanjire gũ connect dots ona ũyũ group-inĩ ĩno na hau nĩho ndamũrire niĩ ndingĩhota ĩkũbidi tuohorane o mũndũ athiĩ ũrĩa ũĩ ĩni wow mwĩroreri ngũciria no igua rũgano rũu nĩ rũgano rũmwe hihi rwa gwĩthoma na makĩria mothe ngũririkanie gũkũ nĩ gwa kũrũria na ũgĩkorwo na rũgano ta rũu twandĩkĩra haha thĩinĩ wa comment section namba itũ nĩ ĩno ĩrakĩgera haha igũrũ ũtwĩre ona wĩ na rũgano ta rũrũ andũ ta marĩ haha gũkũ makorwo makĩitũrũra magĩtwarĩria na magĩtwĩra mathĩna marĩa magereire thĩinĩ wa ihiko amu nĩ wega ona gũteithĩkĩra o haha ũguo ũgĩkorwo wanagera in such a situation tũmenye atĩrĩrĩ we ahotire atĩa gũkorwo akĩeherania na maũndũ maya mothe ahotire atĩa kwĩhorania mũnyororo ũyũ kana kĩndũ gĩkĩ nĩ ta kĩnyororo kana ũyũ nĩ ta thĩna rĩrĩ nĩ ta irima wĩikĩtio no tũmenye atĩrĩrĩ ahotire atĩa kwĩhorania na maũndũ maya mothe na thaa ici rĩ hihi nĩ ahotete gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko straight tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ twĩre atĩrĩrĩ wahotire atĩa kwĩherania rĩu na mũndũ ũyũ na nĩ ahotete rĩngĩ nake kũ reach out kũrĩ we amenye kana hihi kana nĩ atiganire na maũndũ maya mwanake ũyũ niĩ after ũndũ ũcio rĩ nĩ ndahoire Ngai mũno nĩ nyendete gũ include Ngai maũndũ-inĩ mothe na ngĩra Ngai atũme kĩronda kĩu kĩ ngoro-inĩ yakwa kĩehere Ngai akĩhonie tu no mwanake ũyũ nĩ gwakinyire handũ akĩanjia kũnjĩra andũmĩire message akĩnjũria kana no tũcemanie handũ twarie no niĩ nĩ ndarĩ na guoya mũno no ndingĩahotire no ndamwĩrire nĩ ndakũrekeire na ndĩrakũhoera Ngai agũcenjie niĩ ndietĩkagia ũhoro wa ngĩ by the way niĩ ndietĩkagia ũhoro wa ngĩ no niĩ thaa ici nĩ njũĩ ngĩzi mwĩkuo tondũ ũcio nĩ mũndũ warĩ hakuhĩ mũno na niĩ noguo nĩguo rĩu gwathire ngĩkĩmwĩra Ngai nĩ agũgũteithia na nĩ ũkwĩyeherania namo no niĩ gũcokana nawe kĩndũgũ rĩ ũi ndingĩhota ona ingĩenda nĩ wamũtwarĩte kwanyu kana nĩ wamũintroducete kwanyu kũrĩ arata kana kwĩ mũndũ woĩ inyuĩ in a relationship he arata marĩ hau around niĩ acio no moĩ no gũkinya kũrĩ aciari aca ndakinyĩte hau atĩ ndĩmũ introduce kũrĩ aciari tũtiĩkinyanĩtie hau
Wow. Thaici rĩu rĩ nĩkĩ ũreka nĩ ũcemanĩtie na rũbaru rũngĩ tondũ ndĩrakĩigua we wagĩthiĩ biacara-inĩ nĩho ũrakĩonera rũbaru? Thaici rĩ okay nguga yani ndikuga he mũndũ ũcio ingiuga atĩ nĩ ũcio no thaici bado maũndũ ma dating bado. Urenda kukaa soko sasa? Ndirĩ thoko bado. Koguo nĩ ũcemanĩtie na mũndũ ũngĩ harĩa ũraruta biacara? No hakorwo henake no ndiũĩ, reke ngauga ũndũ ũcio next episode. Wow, rĩu rĩ tũtarĩrie ũhoro wa nyĩmbo ciaku, ũtwĩre ũhoro wa channel yaku na ũine nginya nyĩmbo iria hihi ũhotete gũkorwo rekondete. Niĩ mwĩroreri wa Kuroria TV o rĩngĩ ngũririkania njĩtagwo Mercy Triple, no ũthiĩ subscribe YouTube na nĩ tũrahotire Kuroria ngwĩra nĩ tũrahotire nĩ mũhĩa nĩ arahotire kũndĩhĩra audio kũrĩa kwa Goshen na it's amazing song na no hutĩrie eroreri. Ĩni rĩu gatikũbahatisha Ngai, mwĩroreri ndũkabahatishe Ngai na nĩ ngũina ũhoro ũyũ waku ngũwaria ũmũthĩ Ngai, korwo ndiamenyanĩte nawe ingĩakuire tene, ingĩathirĩire ndiganĩre kũu kĩara-inĩ, ũkorwo muoyo mũthenya ũyũ nĩ thatu ciaku, tikũbahatisha ngũbahatisha Ngai, korwo ndiamenyanĩte nawe ingĩakuire tene, ingĩathirĩire ndiganĩre kũu kĩara-inĩ, ũkorwo muoyo mũthenya ũyũ nĩ thatu ciaku. Atĩ nĩ tha? Nĩ tha. Ĩni. Nĩ tha ciaku nĩ tha cia Ngai ciakũrutire kuma na tikũbahatisha Ngai. Process ĩyo yothe niĩ ngereire rĩ ndibahaticĩte Ngai, nĩ nyonete akĩndora na ritho rĩa tha. Ĩni. Arĩria mwĩroreri harĩa no mwĩra subscribe channel yaku ũrĩa wĩtagwo na coke ũheane namba ya thimũ. Mwĩroreri niĩ njĩtagwo Mercy Triple na no nyende tu ũthiĩ ũni subscribe Mercy Triple. Hope a lot more is coming. Yeah. Sawa, thank you muno. Twina mwĩhoko ona rwĩmbo rauma rĩ no tũgagĩcoka haha tũmere marĩa twĩkĩire na hihi ndikana wĩna ũndũ wa mũico ngĩenda kuga. Nĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ haya niĩ ndĩna rwĩmbo nĩ ndĩrakwĩra nĩ mũhĩa warĩhire studio na tũrathira tũrarekondi na niĩ rĩu mbia cia video nĩcio citigarĩte no Ngai angĩhutia mwĩroreri o ũmwe rĩ tũrabatara tu onokorwo no 10,000 tũrute video nĩguo tũhote kũrekereria rwĩmbo video ya rwĩmbo rũu na Ngai nĩ ekũmwĩka wega na nĩ ekũmũrathima. Namba yakwa nĩ ngũheana nĩ 0727 390 967. Ngai amũrathime mũno rĩrĩ. Njokera rĩngĩ 0727 390 967. God bless you so much. Aya, thank you muno mwĩroreri witũ tũgakena na tũgacokia ngatho cia mwanya agĩkorwo kĩrĩ hau wĩna ũndũ ũngĩhota gũteithĩrĩria Mercy Triple ĩtĩkĩra kũganĩria nake kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ ĩkĩrĩ hau na ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Dama Mobile Spares tũcokie ngatho cia mwanya na ithuĩ tũrakwenderia spares ciothe cia thimũ twambĩrĩirie harĩ mouthpiece, earpiece, screen yaku ya thimũ na hihi akorwo mũtumia waku nĩ aroire thimũ yaku aramĩikia maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa haro, mwana waku nĩ arambirie kũrũmarũma gĩcicio, mwana waku nĩ arambirie gũthogothoga kanyamũ gaka ga kwaria, kĩrĩa ũngĩka rĩ ndũkagĩke rĩngĩ. Dama Mobile Spares ithuĩ tũkĩrĩ haha nĩ gũtigĩrĩra atĩ thimũ yaku ndĩrĩ na gathĩna o gothe, nĩ mwaranĩirie na mwendwa waku arĩ bũrũri-inĩ wa US, arĩ bũrũri-inĩ wa Jamaica. Dama Mobile Spares sisi tunakuwa tumekusort vizuri sana. Kĩrĩa ũngĩka aranĩrie na ũkĩhetũkĩra namba ĩno ya thimũ ĩkĩrĩ haha amu nĩ magĩkaga nginyagia delivery kũrĩa guothe ũkĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau, ririkana ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Until next time, peace.